Kwĩ mũndũ ugĩte nĩ kũhingo ucio nĩ ũrĩa ũtarĩ kamĩtĩ-inĩ yakwa tondũ kamĩtĩ yakwa nĩ ĩrathiĩ na mbere na njĩre aciari arĩa marathikĩrĩria rĩrĩa mwaigua rĩmwe nĩ twathiĩ gĩikaro kũndũ ta Mombatha mũtikonage tarĩ o mbeca cia bũrũri tũrahũthĩra. Tũrathiĩ kũndũ ta Mombatha nĩgetha tũikare na andũ arĩa maumaga Mombatha tumenye kĩrĩa kĩreka atĩa, kĩrĩa kĩratũma monere thĩna rĩrĩa mathiĩ tondũ andũ aingĩ arĩa mathiaga ona nĩ Arabu. Koguo Friday ĩno njũku nĩ tũgakorwo na gĩikaro na Minister wa Labour na washikadau arĩa mangĩ mothe nĩgetha tũgĩe na recommendation ya ũrĩa gũgwĩko. Na Monday ĩno njũku nayo tũgakorwo na gĩikaro Nairobi kĩrĩa tũreta inquiry, kĩrĩa tũgeta nginya andũ arĩa mananyamario, aciari mao arĩa manakuĩrwo nĩ ciana ciao, ona agency icio nĩ igoka ciĩyarie na nĩgetha tũcoke tũkorwo na riboti ĩmwe. Koguo rĩu riboti mũndũ ũngiuga nĩ tugĩte ũrĩa tũgwĩka, ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩ